Nikiriro kia arĩithia a mahiũ a rũrĩrĩ rwa Ngare kaunti-inĩ ya Isiolo arĩa mairwo mbũri makĩria ma 600 nĩ aici a mahiũ kuma kaunti-inĩ ya Samburu. Arĩithia aya mairwo mbũri ici hwaĩ-inĩ wa tarĩki 2 mweri ũyũ nĩ aici a mahiũ methaĩte na mĩcinga. Rĩu mokĩrĩire maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ nĩ kũgondera kwao harĩ kũmateithia gwetha mbũri ici iria ciairwo na gũtwarwo kaunti-inĩ ya Samburu. Hiyo mbuzi alikuwa anaenda malisho na kijana moja. Hii kijana alichukuliwa pamoja na mbuzi 800 na wakati walifika Wasonyiro, kondoo walishinda kufuka maji, waliwacha kondoo kidogo 200 hapo, mbuzi nyeupe 600 wajambazi wameenda naye. Na hiyo mbuzi hajapatikana mpaka leo. Arĩithia aya makĩaria mena kĩgirĩko kĩingĩ nĩ mokĩire maabitha aya makiuga nĩ moete ihinda iraihu mĩhang'o-inĩ ya gwetha mbũri ici iria ciairwo kuma kũrĩ bamĩrĩ 15 na gũtigwo ta ahoi amu mbũri ici nĩcio mwĩhoko wao harĩ ona kũrĩhĩra ciana ciao thukuru. Hakuna sasa kitu sisi iko naye, watoto nasoma, hakuna kitu nasoma naye, tunapaki empty namna hii, hatuna shamba ngine, shamba yetu ndio hiyo. Kilio yetu afike kwa Mheshimiwa Matangi, serikali asaidie sisi. Nalia kwa serikali, watoto yangu samani nasoma na hii mbuzi shule. Watoto yangu iko ya form 1 naenda form 1 leo, iko ya form 4 leo sina hata moja, hakuna mikutu mnapeleka naye shule. Rĩu nĩ makaire minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na mũnene wa borithi Hilary Mutyambai kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithia nĩguo mbũri ici cionekane. Na hii taifa tuko chini ya taifa moja ambaye ni Kenya government. Vile tunajua serikali ya Kenya jukumu ya kulinda na wananchi na mali yao ni jukumu ya serikali ya taifa. Imekuwa mtindo sisi kama jamii ya Isiolo, mali yetu ikichukuliwa ifuke wazo, inasemekana ni mtindo imeenda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.